Nĩ Muingi wa tauni ya Kitengela ũrĩ mĩhang'o-inĩ ya kwĩyethera maĩ na kũhingia watho wa Ministry ya ũgima wa mwĩrĩ wa gwĩthambaga moko mahinda kwa mahinda. Kũringana na aikari gũkũ, ũnyihu wa maĩ ma kũigana nĩ imwe cia itũmi iria icũngĩrĩirie kuongerereka kwa namba ya arwaru kaunti-ini ya Kajiado, kuona kaunti ĩno nĩ imwe cia kaunti 5 iria ciandĩkithĩtie namba nene ya arwaru gũkũ bũrũri-inĩ. Na hapa Kitengela maji hatuna tanks zenye governor ametoa. Hii donation ilitolewa, sijui imepelekwa wapi. Irebeko cia maniro na kanua ũndũ ũmwe na sanitizers ikoretwo ikiheanwo na njĩra cia ngungo na kwaga gũkinyĩra aikari na ũguo kũmaiga hatĩka-inĩ ya kugwatwo ni murimu wa COVID-19. Huwa alijali maslahi ya watu wachache tu, akikuja na sanitizer, na hizo sanitizer ilikuwa siku moja. Sasa ningependa kuuliza idara kuu wa health facility Mtai Kagwe wherever he has, aangalie Kajiado kama facility zote yenye alikuwa amepeana. Ndio maana unapata watu wengi hata sana Kajiado wengi unaona wafai mask, sijui ni pesa wana ama ni cha kununua hiyo mask, na hata sijaiona hiyo mask nasikia ililetwa na hata hakuna siku niliona hata mmoja. Shesheni cia gwĩthambĩra moko thitĩnji-inĩ ya Kitengela itikoretwo na kĩguni kũrĩ mũingĩ ũyũ, kuona ihũthagĩra thitima nĩguo kũhotithia mũingĩ gwĩthamba moko. Hiyo boot ililetwa mara ya kwanza ilikuwa nafanya kazi vizuri. Hata sasa bado inafanya kazi, lakini kwa siku chache. Nafanya siku 3, siku nyingine sinakauka. So hatujui shida ni gani, ni maji ama hatuelewi. Thogori ya wendia wa mahiũ nĩ icokereirio o ta mũtugo, mũingĩ ũkĩonekana kũhũthia mawatho na mĩtaratara ya Ministry ya ũgima wa mwĩrĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Maina.